sana. Twahorero kana toinirwo ni mundu gwitwo Ben Kithai. Mpendwa. Robo watene we. Ro akahinda ngwiciria ici ni imwe iria mbitie nacio. Yes, ona kwisia ni rumoro wa idia cia mure in the limelight. Yes. Ikihota nginya kuina na Kiswahili. Yes. Ndio akinagira ulimwengu mzima. Ulimwengu wote. Mundu ukuigua Kiswahili. No akimenya no akinagirwo runo. Aragia uhoro wa uria atobagiriria na kindu gitagwo roho wa Ngai. Tukarikireria na mwiro wa Saitani. Ni o mundu tukarikireria na mwiro wa Saitani. Maita maingi o mundu. Ogwa niguo Ngai endaga. Kaba ambiriria na mwiri urikireria na roho. Andu akwambiriria na roho urikireria na mwiri. Yes. Ana nikio by the way ni Paul arageria Galatians. And I think vasio atwathomete nginya twi thukuru. Aturite gwethomagwo by the way. No tinya ni hinya muno igwe muhunjia wanyu agikuhunjiria. Iwaga atiriri. Mwambiririe na roho mwarikiriria na mwiri niki. I think ni Galatians ithatu ni aragia uhoro ucio thiine na ni Paulo akimariria riu na ni ukiguo noguo is very natural by the way. Yes. Especially hindi ria wi mathina ni kana hindi urenda kindu ri roho wa Ngai ni arageria mundu na agatonya thiine waku no na ringi ndungimenya kana wa Ngai kana roho riku wi thiine waku no ni hari ka spirit gagwitua riria wi urapata wina ibataro riria wina ibataro ri kana hindi utindikiirwo ni maundu biuri maguikia kona iniri hindi ni hari ga spirit gokaga itamenya ni kari gutondi thikagia biu ni roho wa Ngai agagatonya thiine waku na gagetua ati we ni karenda gukuona ni ure wi kuria thiine riu hatiri undu ungi wi kuria thiine we pale ndani sasa you are in the spiritual realm wi kuria riu thiine riu we waragia na roho hatiri undu ungi nginya ongenyihia muno no getigira mehia wacha gwitigira mehia une namba imwe nginya kurumana gwetana ngigota ici cietagwo ati kwenda huko kiwa akire kirumi ukona icio ni irumi ni nani kwira mundu ehere hau athie na hau na gukungi no ndungihota kwira mundu uguo we toka hapo gukuma mundu ndungihota riria wena ibataro kana utindikiririo ni maundu hindi wena roho ucio karoho kau gagutonya ri igagutonya na maita maingi ni ukoraga ati ni kakoragwo na andu icagi-ini mundu akiuma na kuria gicagi-ini aguka Nairobi ri especially ko wa Furu Gospel ri kana kanitha ici cietagwo cia mumburu na ithindu aciona ri ugitonya Nairobi ukoragwo by the way ona mundu agikwarĩrio no kimwaragiria kahora nginya no ko ni gukuma wira-ini aruka iri tutaga getagwo ri agagiuka guku ri ni urenda kona athakire gwe kona ovirithi uria nyonaga nginyitaga thaia guku ri bijange makaga ayo kako ndona nginya kumugeithia enyitaga guoko na agakwira kwanja agakwira uhoro wa kanitha uria marari kanitha sa riu ndigwa ngeria ndeto icio ayo jamu githi SGR atiri ende magoragwo na mundu gwitwo ri ari ciro wa digital ri nduonaga uria enyihagia nginya ngumo ni ciro wa digital nduonaga uria enyihagia gokite kambiriirie na roho riu ndokonaga mwiri-ini riu in the body kwenyihia kuria kanyihagia I'm telling you ukikorwo kwanja honokeire gicagi ukirandi guku ni andu anini muno mericaga mericaga na no arege gwire nginya mundu akurumaga ukarira ukarira maithe na ndungimucokeria no kamutiga na kiugo kimwe tu ndagutigira Ngai na ndungiario ndungibio ndithea waikaikara-ri omwira wewe nini wewe baba komo igathi nitamweka chini kwanza tuonane na wewe nikiwe wabia kunywa gwarana gwarana kwanja ina ginseng itago ginseng wabia kunywa gwarana ina ginseng ri maundu magihigo bio by the way maundu mathiago no karora ukara thau no na mundu ta David Mambo no no gwakora gwa muhonoku ni guikara Nyeri oke guku aikare Nairobi tene ni ariroketi na aikare bypass ciumia ithatu nani stop ciumia ithatu ogo ka ukura munene wakwa riu katiga kona munene wakwa akuria kwa na thia kibro wagithe ndonga nikiriu oiroka tene ogo wathie ku ndonga nikiwe nawe yes menya kira kihutagia I don't know tondu umetana gicagi we muhonoku kwambiriria utonye Nairobi ino eka daimono korura guku guo koru muno very dangerous kagoithagia muhonoki tigo guo na onokoro Nairobi ino we muhonoku 99% yes 99% ne honoku me mwiri
mwiri-ini andu ni ahonoku no me mwiri-ini matire roho-ini riu ni mathamire marihema kira matigetwo nakio no kiugo kiu gia kuga ndi muhonoku no anyita tondu aumire gicagi oka guku ri ukucemanagia na maica mangi mari inimbo utareciragia ati gicagi kwanyu ri tondu haria uronaga hakuhi na kwanyu ri ni annex no anyita na ndungigera mundu uguo no kehungura kuu tondu riu pasa wanyu ari hau ni arahituka muthuri wa kanitha mamu wanyu na baba wanyu na mama wanyu utonyaga guku ugakora mutungatiri wanyu ri ona no orera gathe wanjeria atiri taina no lero ina gwa saitani toine ndikora na mutwe mwega ari muhunjia wanyu andora ina lo borwa kamaro mutwe ugekora by the way we hau ni urenda gutuonia you are there but you are in body Wahana saimo wahana ari angi wahana mucembe iwe mwiri-ini we uko kwa hiyo nanyita kire gitigarite kwira kuga kire giko gitigarite no kuga Jesu ni murithi niguo hathikoragwo no ndungi mutigaru waimana kura iri ndono in fact let me tell you one thing ona andu aingera mageretie kuhonokera guku Nairobi ino makageria kuhonokera guku tamaga macoka makagwa kana okoro ti oguo ri okoro ari muhonoku biu ri na ndugwite biu ri ugatigana na kihonoko ukambiriria ndeto cia unduire ta kuhuguya ugitagia migunda ya mau ngwire ukisama sokia makinya na thutha barakinya mone haria matarire makinya na hindi urari kuria thiini muhonoki uhonokete biu reke ngwire uhoro ucio let me tell you one thing I would rather start with body ndikiririe na roho handu ha kwambiriria na roho ndikiririe na mwiri tondu let me tell you one thing tigo gura igatiriwa ni ihiu let me tell you one thing hivyo unasema ati joto iko ati kuna joto sana kuria ugathie ri kugutika korona undu ungi ni kuhio kigaruragwo kana na tele ni kuhio tago isuaine let me tell you one thing Biblia ndaragia wega muno ndukanagira ati weciria ati saitani ati agakorwo ati esinia ati kou saitani agakorwo esinia ndukanahenio ni mundu maandiko ni maugite wega muno onake no agaikio mwaki-ini ucio wa isuaine ngwiciria gucoke gukuniko moko mwe kurinyo muragarura na kunyu muragarura na kunyu yenyewe kwa yenyewe na utiga kwa thera mundu sinia kuhia ne kuhia ona setani ako na mwiri mweru wa kuhia tondu roho riu ndangikihia riu ni mwiri mweru ukihie akorwo naguo kwaguo ri no wega mundu ikari akimenyaga wambiriria ha no rorete ku no Nairobi ino ti mucetho ino kuiga kihonoko let me tell you one thing na mathina maria mekuo ona i muhonoku tha ici ri mundu agwitire maguta ma kuia ma kurugo kana kola lori tenge ndone kudura gwete na accident ya maguta ma kuruga okona na kuoya ne kuia no maundu mako memeri maundu mako memeri anyita ri uhonoke no wi mwiri-ini hokoro ti uguo we ucoke gicagi athikoragwo undu ungi we ucoke gicagi itakangi mchezo ureciria andu mahakanaga atia guku uhingirio maundu wikirwo atia na macio mothe ni mehia macio mothe agire mehia roho atakiendaga macio ona tari ukigeina karwimbo kega muno wine karwimbo kega piu wanyita uremwo ni kuhurithia tondu ria watwarira ri aragwitia mbia agwitia mbeca ale gukombora competence ya studio na tondu we muhonoku ri ukarega kumurengera agagurwo ndingimanyeka acoka gicagi ugokore Saimo na ndukwenda Saimo tondu Saimo raiga atiriri mwiri-ini ndukwenda hutie rwimbo rwaku tondu we urenda muhonoki ungi ani ndiekiro ndiragwitia na muhonoki ungi agwitia mbia karigwo atiriri muhonoku akocio ni muhonoku ni mbia njitia ri ya mani Saimo nakata ugacoka gicagi na kagombe urendetie Eyo vino ni kuru muno ogo muno
umukwaje mundu wothe wanaima na kuga goke muhono kwa gatonya rivarori ri ai ucio na ndani na gathi ko ithatu yes ndona ni kwagirie tondu riu andu matibatara guthie rivarori tondu tele goti kuruta na studio cia ku record tele ndani na gathi ko ithatu tondu ndu enda ku record enda ku record na ku Simba Center ugacemania na muhono kio ngiakwira raini uria inene no munengere kanya muri getha kurugia raini ukagwa baruta bio ukagwa ukagana. Let me tell you one thing. Yes. Kuiga kihonoko Nairobi is not a joke. Yes. It's not a joke. Especially wamenya maundu maria makoma kungetheire. Guku ti mucetho by the way. Na guku ndugeciria ati atwaimana ku ati wi mwega biu. Wina Kristo thiini waku. Guku ri andu mamomoraga Kristo ucio agathie ta ngari njeru. Yes. Akauma thiini waku agakura. Na kindu kiuma kiria kiuru muno ni kindu gitagwo peer pressure. I'm telling you. Ati wa ni urathi kanitha-ini no ni urenda kuma kanitha-ini. Yes. Uthie huduma ya thaa 8 ume ku kindu thaa 9. Yes. Uinuke. One. No ria mwena o kanitha-ini ri ni acoka kuri kahwa-ini ugukorwo ku kamwe ndathie nyumba gwika atia ndureke tuthie handu tuothe handu tunginyua gasoda taru enda kujia no uige mwariro wi muhonoku aza wakanju mama na indo cia kuna ombete nyamu ino thia na maguru mana eni wangigwa wameta nyamu iyo moka kuhagaria mwariro waku eni moka kugua mwariro waku yes kana agakorokera tendetio na kiarende ciringi 100 cia kurihira kanju na 100 na ndokretio naki wati gwa huke muruma na ngoro no kono ko muruma ri ege na rege ni ugucoka muhuko 100 riria ukurokete na rio kamunengera ukagwa eni wangigwa kwa huo ri no wega mundu igere akimenyaga atiriri kwambiriria na roho kwina hinya muno kwina hinya muno wambiriria na roho tondu mwico kurikia na mwiri no ambitie na mwiri ri nihegega hena raithi kurikia na roho tondu ndu to you have seen it all you have done it all yeah I've seen it all and now you are going to your father Eko mura mama nie ogweta mwana ore omorete mwana ore wale wandigwa yes wandigwa sana toro okire kaniro kigo githomaga agaricion ithathatũ ri haria mugwanjari yugaga atiri mutikaheneke ngai ndanyururagio kiria giothe ukahanda no kio geka atia ukagetha no kio ukagetha koguo ri okoro no wahanda maciaro ma mwiri wi muhonoku umenye ona wagwa no ri gethaga yes uri gethaga tu by the way ne korito sio mchezo yes ne korito let me tell you one thing ne korito ti thako it's not a joke ati Tarue ona we no taru ona we uria guthukitie utagi hota kuhonoka thaa ici no honoka ndo miakera jikarite Nairobi wena kaire tu gaka ofiri miakera jikarite Nairobi ri maundu maria nyonete na ngeka ri ure mutoria we na cama thaa ici rio honoke wona ndukiri rathi ku ithatu no thamire riare hagiuna uigirwo moko thame bypass no thamire riare hagiuna uigirwo moko tondu gucemania tu na kaburu akiria mahuti maciariaga ucio ni muiganu gwa kuguithie agora kwina kandiru na ndiru no de mataire kuhituka imagine muiganite thina amacikeni yes de monoku we monoku agambia uguria riu ni urehanirwo na gauti Kogo ndukikundo na kanini riu ona kanini ona kumwitira ng'ombe o hau ugwe gwira wangigwa wangigwa Nairobi cio mchezo kuiga kihonoko kiria gitagwo kihonoko gukorwo ati wi mundu mutheru muthingu ino Nairobi ti mucetho Nairobi ithingithagia uthingu ucio gakuma ugathie tanyaga okay ndote kwihugura tolagia ile la koji tena itheru Nairobi aithakagi mchezo bwana ai eno de aitha mathina maria mundu aracemania namo ri kora mundu mwega muno sawa by the way kochonjo kabisa handite wega muno thiini wa witikio dimenya ko itikio cio uri coka guthingithio na guku ugu no ndicire ni mathina maria makona iro ni mathina ni tondu tari ungirega tari wi muhonoku agite renti ri ona uria gukunyururia kiatika ni kana kiatika we tuaga ora we muhonoku na ndurari ha rent no kanitha na rent ndurari ko ya ngai uriku
Tawagaga gwikira question mark. Ugatigo kiuria atiri ititherũ baithe kahoya ngai ũrĩkũ ngai ũtaheanaga rent igohe kamundu gakoretwo inbox gaitire gaigwita ugathi gakugurira kahua na ndiramenya ati gaikugurira kahua no uhote ara gagutigira meri kana matatu ni ukumenya ura mugutwarana ago mbere ndera agakoya goro akwira wimutana na mundu gwitwo Firithi akiuma na ukwara ikara kureta gwathia na gukukiria mathiana na kamundu matangi matangi na kumbere murera size wa kamera witeithie na gwitha witeithie na gugatonyera na gukundu andu maria go list agiuka guku atakihutikaga agaithagia mundu ndaithagia mundu ndageirwo lift asa riu ndaigua kiuria ngoni kana rainuka tene mainukani ila ilo vya itaka mchezo aikareta huko mbia kaigana arathia na matatu kawega akwira ati nitakinya haria ngaharia ngani njokaga ngoya matatu ingi kana ngoya bunda getha thi nyatha inuke nigetha kae kugwa magerio-ini riu ndaiguira ngira gitoro no wi kuwe wika umurario ni hit ndoria ikai mundu agarukiria ati ai ayo mundu ogaga kagwa ari twogite twi sawa very innocent twogite twi sawa no ngeciriria ati Ben githe ainite rwimbo runo aine rwimbo rwitagwo ndani kuwa kugwa kana mwigai wanjoroga ine rwimbo rwitagwo Bebito tirateithania amogite maria ono gupiu akiuria gicaitani ukaingirira ku waingirire ku waingagirira ku Bebito tirateithania riu araina rungi aruretwo migunda ya mau no nginya cokio ira iro itaki mchezo college ndio ila kwenda college ya maisha ai hapana mchezo bwana hii bwana hiyo sikuja hapa wewe menyo ngai waku uria muwaine nake mama ngende for shisho yes for sure for shisho for shisho hiyo ingine chana na so menyo ria muwaine na ngai waku ugo leo tidokenda go show off uria muwaine na ngai waku we menyana nake we ndiakuruga magomano-ini ma njira ati ono orahoya ati tukaiguaga ria orahoya ta hinga iria cierirwo tiga asa we horera maundu maku meguthie na mbere mathondeketwo ni akarabati mekoragwo guku batakukarabatia uheo kindu gitagwo character development wagutho igua tugicoka gicagi ukarigo wega ria andu makoragwo guku matakoragwo na thara mwana matacia we ndakuria kiuria kihuthu we riria mwinire uria Ben ainite kuma ria tumuhire ria tumuhire we wi handu ngecirie no ine rwimbo rwitagwo ndani aca rwimbo rwitagwo ndani hari na roho wa ngai hau thiini hatiri na no araigua kiuria andu ucio ni mwiri na no araigua kiuria andu murianza na roho kurusende mwathiaga ciathire ku athurikana hataga itu we mundu kuineire rwimbo ruthaka muno rwitagwo we otoire agacoka kuga tagatini ukaigua oria ndiriri bibi tutiragiteithania ati kunjuria nguhitiirie maigana nita ndakuria mwana notagutara maita maria mwana mucenjetie nabi wakiri ndasi gwire ero ithagwo na iro iria na mucetho etirwo college ya maisha ero ni ukioka menya uria uguika ukagraduate gutara thukuru uthiete ukamenya uria uguikara na we ogetigira ngai waku uria umwitigirite na we uikari uria we ui tondu woni andu ati haha tikaka niko karaini kari ogeraga makugonyoraga reke ngwire ukahana U-bolt ndio kando U-bolt ile yohaga maguru ma rori ukahana U-bolt iyo ndio uri okunjitwo gacokio na kuria kumite kakiro kauria tirika guthiaga atia kana ndigicagi ni kundari mundu wi sawa exactly na kwanja ndari ruru modero ono gitagwo ukarega guthie riu gicagi na witagwo nigetha ukahoithie ukaigua mahoya matingiuma uria maumaga kumoka guku mahoya matingica mokora manja mokaga tondu rohori wangirwo nayo thukia ri maguta ni mahaicu mutu ni muhaicu sukari ni muhaicu ero ni gas ethithite taki
na gatagatini no urenda kugura ngari ha keiyo turute wira we juga ko kamenyana na ngai waku na tiga show off okaririkana kwa shaitani okorwo ndi raigua rĩera rĩ ihiũ gwa shaitani nĩ mwaki wa tene na tene na ndukahorio na gũtiona mũndũ wa kũgarũra gũtirĩ acha shaitani mũgakorwo mwĩikwo the master of deceit mũgakorwo mwĩikwo ona naraigua nginya akigeithio kuu thiini aigua akigeithio ndaigua akigeithio kuu ni mundu gwitwo Magua Kioi mureithi wa Unified Poa na Unified Driving School ndo hindi kanitha wakwa wonete magwetha rwe mundu uria mwega muno wakamuruta guko makamutwara Ruraya agathomere ubia athie kuu ona iritu kuria Italy akiuga haha niho ngwacikoragwo rungu wa mĩrĩo unwe ngai uria turenda no ngai uria turenda gwa guthiaga ona ta riu ri gutuikaga atiriri horo uri ukoragwo mabuku-ini Jomo Kenyatta ri uitha wa Uhuru ri atwarwo Ruraya ni kandu ri ni kau ni amutwarite Ruraya Kenya African Union ni atwarwo Ruraya ri atwarirwo ri tondu hakiri maundu maria atumitwo athiage ke ri kau yacokire kwandika marwa kuga atiriri twere mundu ucio witu kana ni kurira orire ku ugicoka guthikiririo ona ni ahikanirie na ku erwa no era gotaru eko kau yiga atiri athungu kira turecia ni moragire mundu witu Jomo akihaicio ndege akihaicio meri ndio gwathie wona meri akihaicio meri akireho agicokio ku na guku o guku kumbe ona hindi o we ni ahikanitie na ku mutama mundu amwona mwagiru piu ati noe nigetha kumurugamirira nduruona nginya kiria families imwe by the way yes ciana imwe ciera gwa itigathome korwo tarutuge ko ni mwana wanyu athie university mukerwa atiriri mahinda marariho we Kamau na John mutiguthie form 1 tondu ngugi wanyu ni ekatia ni ahituka ni athie university nwanyita riu inyo mugakiambiriria gukiruta mawira ma minio inyuothe mugikaga atia mugicaithagiriria ciari nigetha murihire ngugi wanyu university mukerutaniria bio kumbe nange guku ri aturaga juja na hiki tondu athomagira haria ngiria jaikwati latimanya kana ona andu acio tene no gomeka tondu nginya gwicokera twagicokerithagio class 7 nigetha mundu wanyu athome ugatuika mugakorwo muri eri class 7 ugatuika umwe wanyu uria mugiri athie class 8 nigetha mutikanaingiranire form 1 muri inyueri mutikanaingiranire na kware gutiare na problem gutiakoragwo warikia class 8 maumari ugatuika ati umwe wanyu uria muhituku muno ri muthubange harambe athie ariwe we wetherwo kaundu kangi kaga kothi mwikaga oguo munyitanaga inyuothe family yanyu mukageria gwetha kindu gitagwo riri kindu gitagwo greener pastures ndu wakiona greener pastures baba wanyu agikiraga kimwira riu ri kana family yanyu mwacokanira mwakirana atiriri kurigana uria tuona ri na tondu twi mama witu ukoragwo kuria Ruraya ri twacokaniririo oguo ri ithio tuona mundu gutwakirisha kuria ri ni Mwangi witu athie na kuria tondu na ku agakirore kindu gitagwo warie na mundu gwitwo Mwangi wanyu ri mugakiambiriria gwetha tigiti nigetha ngiamukirwa na kuria na mukambiriria mwita family by the way mureka tu maundu tonyu na mutirenda ko involve andu angi wanyita your brother we kware-ini uri ongi mugacokaniria tigiti icio kaigana rigi ni 500 mugeka atia mugacokaniriria mukamurengera mukamwikira ndege athie ku kuria agathie agakora mama we na mama akamwandikithia mawira mega muno either marori-ini kana kuria kwandikithio mugicoka guthikiriria mwetereire mundu wanyu amwikagirie kanyamuri mukaigua na hikitie cucu mukuru muno na ku
Aiganirie na mwasacrifice tondega mundu cia thiero na tondu kukire miara mano na kuure eni ate nigatha muikagirie arore kana ni akoheria thina mucie. Exactly. Yes. Riu ukaiguaga wembe na coco cio ri no maica mareka atia mararia bica iria mutumagira ri ni ekundu akina cietagwo ndu concert ini cia Jennifer Lopez. Yes. Kuni kuoneka mena coco moete moko gwe iyurite take concert na tumaga ngi aza ona ni atigire wira we acuhagira coco cio na Ero musire thate nwe mundu ria mwega wa gutuma ni kanitha wangionete mundu ria magua nwe mai gutuma ruraya athie athomere ofia athie kou ri agikora ire tu maramurania Black Beauty ndwe magua erangi mwega muno ahana kauiro kanyitu wega ahana thimo ya Samsung series Samsung uko mamwiraga hi Black Beauty from Africa hauno wajogia kimenya ona dawa ni nyuao it happens ono guothe by the way ni muri mundu wanyu omudisappointaga mutwite ati mundu ucio by the way ni muheki pau mbere yani mugacokaniriria mukahuthira indo cianyu mukarora mukona nze kairitu kanyu getagwo Susana niko koge pio okay athome inyu muikare backward inyu mugasacrifice githomo kianyu nigetha tondu baba kana family yanyu ndingihota kurehera andu eri kana atatu college. Exactly. We ukerwo thie kothi ugathie ukaruta u mechanic kuria park road aria gara uganekerwo mwangi kana vita wao akonie kuhora riri kiranga moyo tu agathie kula Nairobi University agathie ugacoka kuiguaga atiri ona ndarani na mwaka wa mbere ena kana karetwo digiri so anyu agetaga digiri Rado akora digiri bashara mwa ara ira kana ni kwendako ni hindi arongithia mura murarorete iguru piu ati niwe mwihoko wa family yanyu ni kuna ndu disappointaga properly by the way na hindo ringi mwatigo mundu ungi o hau ungikorwo na teithio na brain njega na ona cia muturire tondu kundu kuingi tuhataga ni kwaga brain njega cia life ugakorwo ati maundu uria aratwarithia ki muturire ri matirathi ura kwagiriire no andu magikuona na guku out wa ndiriri marona we mundu we sawa we pio we na kiri nyingi muno wachoka wathi environment igiri igagukaganya imagine tari muhotheire mundu wa nyumba by the way your brother kana your sister athie ruraya kuingira ndege kuo kwenyewe is a new experience acoke athie kuria ruraya au na nyamu itagwo ndora is another experience agacoka agatuika ona githungu kio kienyewe ndararikia vio tondu ona ndaramenya indo iria ciendagio kuu matuka indo iria cietagwo na maritwa kiri arenda no anyita acokerio mbia ri wandaracimenya wega ndahota gutara niki acokerio athie akaigira mbeca ciothe iria nacio metha iguru akaiga akorotera mwendia I want that mwendia akamucokeria icio ingi akamunengera akaruta ciake tondu ndaramenya nginya is a new experience mundu ucio wanyu ri mundu gwitwo mwangi wanyu ri angiona coco kumuturaini wega kwa coco niki nigetha maica mahuthe mahande ta mepetans maica marani me smooth kidogo aramutaria akamwira atiriri Mwangi, my darling, you know, I love you so much because I even don't love you the way I loved my first husband, Tom, who died in 1963. There was another one from Mexico. who later married me in 1971. But unfortunately, he died in 1973. You see, that is 10 years apart. 10 years apart. That's the reason why I've decided to try an African. Yes. Yeah. That is why I love you. I love you so much. Yes. Nakamwage akiuga I love you too. Nakamwage akiuga I love you too. Yeah. I love you too. Yeah. In fact, I also had a girl from Muranga. When I was coming like this, she died also.
So you are widower. I'm a widow. It's just for the number. Nä mwagi wanyu å rä a mwahothanirie nä getha agathome getha athiä kå rä a rå raya akore mama wanyu amå korie kå ndå gwä tagwo ciato wanyita ona na må coco agä thama agä thiä Texas rä u kå nä kuo arä agä ra raha atå raga kå rä a å guonaga kå ndå gwä tagwo ona må hå ragä ra mbica känyamå kä andä kä two kä rä ma-inä kä andä kä two Los Angeles tondå rä u no må gä thomirie å guo gå kå Pero mo gito video go. Agora korea monaga thinema-inĩ atĩ harĩa rĩu thinema cia hakuria Hollywood. In fact, how? In fact, ona ne onirio harĩa Bruce Willis actĩria gathenema ngeriku. Ero kuona. Na mũndũ ũrĩa wĩtagwo Body 7. Body 7 kana ĩtagwo 007. James Bond. Kũu rĩu kwari. Nĩakinyie tondũ rĩu rĩ. Cũcũ nake ararĩa insurance cia andũ anake makuĩte. Kogo viela sio. Ena pesa. Take kale kuna kala mwangiri kwindikaza. Kuna gari kwindikaza. No like kala maisha on the first lane. I'm telling you. Mũndũ amwetereire nĩ arega wĩra. Amekataa kazi. Nĩ ora kwĩ mama guo. Ũrĩa ũramwĩtĩte nakũ. Nĩ athama. Nĩ athiĩ nĩ ana na mũtumia nakũ. Ũikangĩtie matukũ. Rĩu ũcio nĩ wamũtwara Petans. Ya loraya. Maisha Mutulire ena kiria ena offer ya 30% discount modo otagire kira kia basketball athia kuona atora t-shirt ciandikitwo Lakers atora na t-shirt ciandikitwo Lakers cia tumangere meku makirorera basketball exactly na ndari aingira kiharo uguo kwage he ondau maganja sozo ndagakue anwe by the way murorete iguru ukaruta family yanyu iri maiki ukaruta family yanyu thina-inĩ raya kũrĩ kwari kana kanyitana na ngengi ona kũu ũigue mũthia rĩ nĩ kũhũrwo mũrahũrwo mũkerwo atĩrĩrĩ nĩ anyitirwo to kũnyitwo nĩkuo nĩ arohirwo atĩ jaji ũrĩa aratuire cira aratuire araiga atĩrĩrĩ atĩ 33 years without parole nekuga atĩrĩrĩ 33 no ndũngĩoherwo ĩtakinyĩte yo koguo nĩ 33 without parole koguo na kũngĩgĩa na presidential ĩtagwo presidential pardon ndũngiuma ndũngiuma tondũ wa kĩũndũ ngerwo ĩrĩa ũgerete nakũu na kĩũndũ kĩrĩa wĩkĩte na wee nĩwe ũroretwo igũrũ andũ anyu we nĩwe metereire atĩ mĩaka 10 ĩrathira matimenyaga nginya communication nĩ yorire na we nĩwe marorete makona tarĩ we kaha ũikarĩte mĩaka 10 rũraya nĩ wonire wĩra anko yaku onake ugaga ndakuonaga ona ndoĩ kũrĩa wathire kũrĩa wathire ndamwathara wĩra ndamathaire wĩra rĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra atĩ we nĩ ona kambuni ĩngĩ andũ matũmĩtwo nginya Nairobi kuma icagi-inĩ by the way na ũkahũthĩrwo nginya mbeca cia gũka nĩgetha wethe kanyũmba harĩa Dandora kana harĩa Kaharvest kana kũrĩa kũngĩ ũkarandi gũkũ ũkamera nĩ ũronete handũ hega mũno hetagwo Gĩkũyũ wanyita hau ũgetherwo magagwethera handũ na magakũhe nginya upkeep ya kahinda tondũ ona ningĩ nĩ wakĩandĩkwo kawĩra nĩ wona kawĩra gũkũ wanyita magicoka kuigua ri magicoka kuigua ona ndũninĩte mĩeri ndũninĩte mĩaka ĩrĩ gũkũ makaigua nĩ ũrongithia na matiramenya ũrongithia wao ndũrongwo mĩaka ĩrĩ timethirwo nĩ ũrogĩire mwana mĩaka ĩrĩ timethirwo nĩ ũrogĩire mwana mamu wanyu akamenya nĩ gĩate tondũ kĩrĩ mũthuri ũmũtwarĩire na mahothanirie nĩgetha gũke Nairobi na harĩ ona ũgĩthũkũme mĩaka 3 na hĩndĩ ĩyo rĩ hĩndĩ ĩyo by the way rĩ ona kwĩ mbeca ciaheanĩtwo na ciarutĩtwo nĩgetha wandĩkwo tondũ rĩngĩ nĩ mũndũ wanyu aigana akauga rĩu harĩa rĩ nĩgetha raini ĩyo ĩke atĩrĩ ĩhĩtũke rĩ reke itwethe 100 nĩtwethe 100 na niĩ nĩnjũĩ nĩ ĩgwĩka nĩ ikuoneka na nĩ gũthiĩ through raini na raini ĩgathiĩ through tondũ Kenya nĩ corruption no kona kawĩra kega we kawĩra ũrayo 50,000 mweri mũirĩtu mwega mũno gũkũ andũ ha wĩnyite ũririkanĩte aciari aku kũrĩa gĩcagi-rĩ we ũkehotha nginya namba cici nginya namba cici
awe nyitie aciari aku gutire kanyamu mangirahira tondu riu ri maica ni moka mangi riu ni we na mwana waku riu ni we na mwana waku atiri undu ungi na mieri iyo kenda kuma rira wohanda ona ndwaragia nao na nduinukaga ni riboti makinyagira ati ni urageire mwana rahirwo mwana ale itu rahirwo atiri atwetwo ndugituitwo ndaragitwo ngugitawe ya brother ya mukuru ni mababa wanyu mamu wanyu mutue baba wanyu mutue abanyu akiwa hauso ni ariganirwo na ithuĩ na ihenya ndĩrona te njeri tarĩ mũndũ tarĩ ũgaturuta thĩna-inĩ ũyũ nyina njeri haha mũirĩtu ũyũ akira ũguo twaragie nake na thimũ agatwĩraga ũrĩa mbici rĩ na ũrĩa korona ĩno yarehe thĩna rĩ kumbe haha nĩho kana garakũrĩra nda yake nĩkĩo gĩatũmaga ndangĩinũka ndekũinũka nyene ndamũtũmanagĩra ngamwĩra angĩkorwo nĩ tigiti ũkĩagĩte rĩ rĩu to ndikĩrĩ na ũru ngũragia atĩrĩ ndũkĩbange ngĩthiĩ ngĩyone ndio mabiũ by the way andũ anyu maronete tarwe mũndũ ũrĩa we sawa maga sacrifice fio nigetha wone kindu wone nginya kawira kau tondu we wathira university ukiuma university wina miaka 3 nja nduru wona wira no ndwagiguo na gwika ati ndwagiguo ninge gukihura muno agikoo kanitha ngima ni ondete maguo no atumwo murimo agatuike mutungatiri ri we kala kuya kala muro ngikunegereria ki mundu akikuria ngina ni kanitha ngima kanitha ina nginya roho Tani ona eza maguo no atuike mutungatiri atiro ngihurira ki no let me tell you one thing ari mwekwenda makoragwo me serious especially ukiduna maundu mamwe ta macio tondu ringi na ringi uratunyukithia mundu opportunity ya fatana ya mwanya agakwirekereria na agakwiheana we nigetha utuike ati we maundu maku mothe ni magira nigetha nawe wagirithie make tuonete uguo by the way nginya hiko-ini by the way nginya hiko-ini sacrifice ya muthemba ucio ukaigua mutumia ringi ni ona an opportunity ya guthie mabururi mangi muthuri ucio by the way akerutaniria agatuika ni warahuna na guku na ciana iororete by the way na ni urigagia bia mbeca ni uramuikiria na ukamwira mukaria nake hwaini na ciana na ma video call akini na miaka iri ukaigua video call icio ni ciambiria kunyihia ndi ona ti video call riu ni thimo ya kawaida thimo ya kawaida ningi gacoke kambia gutira igoka riu WhatsApp ndi kune mwaragia na WhatsApp akwira ri kuria araruta wira ri ni arakorwo ari busy muno very busy riu no mwaririe na WhatsApp na no mwaririe ndeka rucini kindu between 8 and 9 exactly na ndio niguo muraria WhatsApp wa muikiria ri ukona na ndiratuika blue ticket koguo na ndamionete inatikie mwe gaikara thiko igiri ukona ni akwariria riboti ire gacoke gucokerera na guku ri ageni na miaka yo itatu ri niri ukerwa atiriri we wibange tondu ena ciana igiri na kuu na ni tumithungu twiri na kuu no kuria gutigire ciana igiri wina ciana witungumanĩtie nacio wethereire wega mutumia waku miaka 5 ethire acoke Kenya wethereire wega the same case applies even to men mathie na ringi mutumia ucio ni arorete iguru agatiga muka guku wa mutiga guku nigetha athia gethe warie na ni athia gutigira ciana ta igiri mukambiriria miario githemba kiu in fact Nadia na darling nyingi muno na kumbisa na kunene view ayo coka guthikiriria thutha miaka arume ti miaka 2 ucoka guthikiriria thutha miarie nana ri ngaikanirie udroma naikara miaka 2 oya uga miarie nana ri aikanirie aikirie mundu ana gukutaita taveta na mundu macemanirie na ndege-ini magicuka magicenjania namba kaikero matikagia thungu aza maiketie andu aguku kuika maikaga ukikagua kamuru gena mundu na kuu ri muthungu ri kuhika ukame ena mundu mukuru kuu no mukuri no uri omwe urahikanirie na kuu no amuririkana aikirie muthungu ara wa UK kana US yani ura wa kiria te urutaga wira na World Bank ahurire andu ta kiucio ucio wahurire akuri no ari ange othe ta Martin wa Janet bakihahuka akiruo aikom
Muguri no mwenzao no yake kiundu kia muthenya kirembo guku thero nguona yes riu ugagira taru utuigua ati we no wathie na kou ri na wina muthungu ri au tiriti ni tumenya muthungu ucio ni mukuru gugukira itumenyaga ingithie kuu njuge ati ndatiga nyina ngare guku ndathie ati ngacoka thutha wa miaka 5 nitumenya mieri 8 ndingithira yakuraga andu atumia aria merathuria onako meriera angiro maheanaga wira ucio ono maheanaga wira ucio ti mundu turora ni maheanaga ande thimu ciambageria WhatsApp video call igathie mieri 3 igathira haya igoka calls ya kawaida akahura mieri 3 igathira haya igoka WhatsApp ri kwaria gutati na WhatsApp igoka mieri 3 igathira haya riu kumagia hau ri WhatsApp ithiraga na njira huthu ithiraga wega muno mutumia na guku agatuma kindu gitagwo WhatsApp message na kuria I love you, I miss you babe yes igaikara na gatiki kamwe thiku ithatu oka acoka hurire akona ni atiki amucokeria kamwira ati I have been very busy, extremely busy. I cannot even chat. I'm telling you. And you know chatting is very expensive. It's very expensive. Data bundles here it's not a joke. Ele Americana. Eli, 9 months. Is married. In fact, and he's the one who is cooking. Yes. Ora ruga. Nako. Nako gwe maundu ndaimo no ceraga na gwita kwa gwejaga. Yes. Muthuri ucio by the way, guku ndangehutiriria nginya riko. Aza. Ona ndageraga riko. Aza. No athie ruraya. No. Athia kuruga. Akora kwa menyete nginya kuruga barbecue. Yes. Komori ati we are doing barbecue. Barbecue ni akaruta riko hauja. Akahehia kirego na kingihika. Kwa susuria. Yo barbecue. Ele tuvange thavari December no tuthio wega mieri ino. Ndaga kwa guthinira hitukire. Ndaga kwa guthiri. Mweri 11 December. Ndaga kwa guthiri ndira hitukire. Tuthiuruke wega state icio. We thio thiuruke. Wacoka ni ukanjira. Akoga wiki guthie mbere. Thie. Akogura ndo era rutha. Ewe okawe oronjire atiri. Ona okaonjire atiriri. Kuu ni kuru. Okamuria niki? Ku atumia maikitie miaka athuri ao makuite ri. Kamatagire ingi muno. Kamatagire ingi muno. Muno makiria. Na tariu kwanja riu kou acio nio maguikagiria mistari. Yenda onokirio ni Ngai. Ndiacoka. Ado uri. Yagere urokera miaka yakwa ya guthie ruraya ri. Irahitukire na nyamu no itagwo kiria COVID. Ono irahitukire ndaturite njugite ni nguthie. No riu ruraya ndrona ruraihu nguthie ri. Ngaikuruka Arusha. Indi no kwina nyamu ici cia kiria. Iro Wild beast. Kou ndu ugukora uri etagwo atia ngoni etagwo gosi watua ni na thungu ta 10 akuru akemonia nyambo icio igekira mara kama seveta kaikoma gakinya mbele cia guka